Hindi ya muthi wa githomo thukuru-ini wa muthingi wa KIANGOMA mwena wa NDIA kaunti-ini ya KIRINYAGA igongona ria rirehete hamwe arutwo a tene thukuru-ini uyu arutani aciari hamwe na arutwo makimurika makinya maria matacukitie hari kugacirithia githomo thukuru-ini uyu. Kuringana na murutani munene thukuru-ini wa KIANGOMA kwa ihinda ria miaka iri maumirira-ini ma kigeranio gia kibururi makoretwo magika wega na rita ria mbere kuhota gutwara arutwo atandatu thukuru-ini cia national. And we have recorded improvement in 2 consecutive years. This improvement includes taking 3 pupils to national schools. 3 pupils national school in year 2021 and yet another 3 to national school this year. Na niguo kugacirithia githomo thukuru-ini uyu arutwo a tene thukuru-ini uyu wa KIANGOMA makoretwo magicoka guku kuria makoretwo makiruta mbeca cia gutwarithia na mbere tabira itiganite thukuru-ini uyu na nginyagia guthomithia arutwo aria maumite family-ini itehotete. Tuthie twire andu ma join alumni, because if we are able to raise 100,000 for example, turia ingi ni tuku raise 300 or 200. Na reke ngwire, the reason even why Mathenge is here and Timurango is here because wamesikia ile kitu tunafanya. Mwana kwiragwo mwana ki? Mwana mugi? Hindi ya igongona riri arutwo ni mamukirite mabuku kuma kuri seneta wa Kirinyaga James Kamau Murango uteithio uria ukinyitio ni MCA wa Faragwe David Mathenge guku akiuria thirikari kurekereria kigina kia basari ihinda-ini riria riagirire niguo kuhotithia aciari gucokia arutwo mathukuru-ini. Tutegetagirire mbeca kuve aciari maitu mweri wa gatano na wa gatandatu niki budget tuthondekaga kuma mweri wa keri nginya wa gatandatu twabe tukie budget mweri wa gatandatu turigira andu a mbeca mieri kenda niki tukamabe mwaka muku wa gatano kana wa gatandatu kai tutaramatambura ngiuga twabe tukie budget mweri wa gatandatu mweri wa kenda tukako tugetia mbeca kure national treasury shoke counties nigu tukabe ciana citu mbasare January rira kumite muciari agicokie kana January na February agakorwo na kindu giake agatwara. Handu-ini ha Kameme TV kuma thukuru-ini wa muthingi wa KIANGOMA mwena wa NDIA kaunti-ini ya KIRINYAGA njitagwo Wainaina wa KIARIA.